Ĩno nĩyo mbica ũratũngana nayo matũra-inĩ matiganĩte wadi-inĩ ya Ngewa Gĩthũngũri, mũingĩ ũrĩ mĩhang'o-inĩ ya gwetha maĩ ma mahũthĩro mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ na biacara makĩria taũni-inĩ ya kwa Michael. Kũringana na aikari, thĩna wa maĩ wambĩrĩirie o rĩrĩa marĩngirwo nĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Nairobi Water, ĩrĩa nĩyo yendagĩria kambuni ya Gĩthũngũri Water maĩ kumana na thirĩ wa makĩria ma mirioni 200. Nĩ ciringi 30 mũtũngi ũyũ wa lita 20, na mbere ĩyo tũraũgũraga ciringi 5 tu. Ĩĩ, na nĩ tũrahihinyana mũno haha tondũ kila mũndũ nĩ arabatara maĩ, ona cioro kũrĩ ona andũ makĩrĩ na cioro cina cina nyũmba cina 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 maĩ. Koguo rĩ, mũndũ ũcio wĩ nyũmba ĩrabatara maĩ rĩ, egũikara atĩa? Ithuĩ no kwĩhoya tũrehoya tũcokerio maĩ, na kũngĩkĩrema rĩ, ithuĩ tondũ nĩ tũrĩhĩte, ti ithuĩ twĩna thĩna wa maĩ rĩ, nĩ tũkũnyitana tũthiĩ twĩhingũrĩre maĩ, tũthiĩ na mbere na kũnyua maĩ. Maugĩte wagi wa maĩ kwa ihinda rĩu nĩ ũhotometie biacara na makĩria ya atwarithia a nduthi, nakuo mĩciĩ ikĩro cia ũtheru nĩ cikũrũkĩte kuona aingĩ matirĩ na ũhoti wa kũgũra maĩ mũtũngi ũmwe ũrĩa ũrendio ciringi 50. Maĩ nĩ marengirwo nĩ Nairobi Water, makĩrengera Gĩthũngũri Water, na twabuatĩrĩra tũrerwo nĩ kũrĩ na bill ya over 200 million, na ta ithuĩ ta aikari a gũkũ Ngewa maĩ nĩ tũrĩhĩte. Rĩu nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩ, tũrengeirwo maĩ nĩkĩ? Nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna maingĩ mũno ma maĩ, na kũrĩa tũrona kũgũra maĩ mũtũngi ũrendio ciringi 50, na to nginya wone maĩ mau, nĩ ũgathiĩ ũkaonda, ũgeterera ũreherwo maĩ mau. Tondũ rĩu nona mũthenya ũbindaga ũhũthĩre maĩ maingĩ, rĩu maingĩ ona ma kũnyua nĩ ma cumbĩ, customer rĩu nona matingĩnyua ma cumbĩ. Rĩu tũkũhoyaga gavana na arĩa anini ake matũrorere, tondũ nona rĩu ta ithuĩ ta atumia rĩ, nona nginya kũngĩaga maĩ, ko mũtũngi ũmwe wendio ta 50 rĩ, nona nginya nĩ mĩciĩ nĩ tũgũte tondũ tũtiragĩthamba. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ mamenereirie atongoria athure mwena ũyũ kuona gũtirĩ mũtongoria ũkoretwo akĩonekana kũrũmbũiya makaya mao. Rĩu makiuga marenda thĩna wa maĩ ũkorwo ũkĩninwo na ihenya nĩguo mahote gũcokereria mĩhang'o yao ya o mũthenya. Biacara ĩ thĩ mũno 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 mũno, na ũgakorwo okorwo nĩ maĩ ta macio maroka, tũkagũra mũtũngi nĩ 30 kana 40, nginya rĩu gũtirĩ maĩ ona hanini. Rĩu nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ maratũhingĩra maĩ nĩkĩ? Nĩguo ndĩreyũria ona na nĩ tũkĩrĩhaga gwakĩrigwo ka tũrĩhaga makĩrĩaga. Nĩ kũrĩ na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kwaga maĩ, kwaga maĩ mega na matheru, na nĩ tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ, twakĩrwara rĩ, tũgũgĩka atĩa to tũgĩkuire? Koguo nĩ ihoya tũraikia kũrĩ county government, nĩ tondũ nĩ tũĩ atĩ maĩ nĩ devolved na maĩ nĩ manĩnjagwo nĩ county government. Mwena-inĩ wake, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Gĩthũngũri Francis Kahuha nĩetĩkĩrĩte nĩ gũkoretwo na thĩna wa maĩ, ĩndĩ akerĩra mũingĩ ũrĩa ũhutĩtio nĩ thĩna ũyũ gũtirĩ mbeca mekũrĩhĩra maĩ marĩa matahũthĩrĩte wona maĩ macokereria. Maĩ nĩ tũrĩhĩte, tũtirona maĩ ma gwĩthamba, tũtirona maĩ ma gũthambia nduthi citũ. Rĩu tũroria thirikari ĩno itũ maya kaunti, tondũ nĩ tũrĩhĩte mbeca, matũhingũrĩre maĩ nama nama nama, at least tũgĩthambe tũthere, tuone customer gũkuo na customer maraga gũkuo nĩ nduthi ici citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kwa Michael, gĩcigo mbunge gĩa Gĩthũngũri, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.